Ũracagũrirwo na kĩama kĩa UDA na tũgũkorwo tũgĩthũrima maumĩrĩra mau ma gĩthurano kĩu gĩa Kĩamba. Ndĩna mbunge erĩ maraikarire mũno kũu Kĩamba magĩcaria kura, magĩtwĩra maronire gwathiĩ atĩa. Twĩna Rigathĩ Gachagua, nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra na ngwĩciria nĩwe ũratongoretie timu ya UDA kũrĩa Kĩamba, na twĩna Sabina arĩ haha onake, onake ndamuona atongoretie timu ya Jubilee kũrĩa. Tukĩrĩ nao nĩgetha magĩtwĩre Kĩamba kũrahanaga atĩa, maumĩrĩra maramonire atĩa na nĩkĩĩ kĩrathire na mbere. Na Sabina, ndaiguire mũkiuga mwĩna Karĩrĩ Njama, mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee, atĩ maumĩrĩra mau matirarĩ mega, mũraiga nĩ kĩraiyirwo. Kenya ambie njokie ngatho na ngeithie eroreri othe ainoro na muthenya wa muthe ndatinda kuria gwitũ Murang'a. Atumia twarĩkĩria no harĩa kangĩ manjĩra ngũgeithie mũno, koguo nĩ ũru ingĩaga gũkinyia ngeithi icio. Ndageithĩka mũno. Na ona kũrĩa gĩtuto no ndũmĩrwo ngeithi. Ah, asante. Koguo wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ andũ a Murang'a. Ndĩciamũkĩrĩte ciothe. Wa kerĩ, ĩtĩkĩre tũtanathiĩ ũhoro wa gĩthurano maumĩrĩra, nyambe njokie ngatho kũrĩ andũ aitũ a Banana tondũ nĩ maumĩrire kwa ũingĩ mũno. Ndirĩ ndona by election yumĩrĩtwo na njĩra nene ũguo na makĩgĩa na gĩthurano gĩa thayũ na nĩ marakorirwo maki exercise right yao. Arĩa ma supportire candidate witũ Karĩri wa Njama, ndĩmwĩre Ngai witũ aromũrathima na eke wega. Ona arĩa mathurire Kawanjikũ, ndĩmwĩre no exercise yanyu ya ma yanyu mwekire na nĩ wega mũno, nĩ kuonanirio ũgima mũnene mũno. Ona gũtuĩka nĩ twarĩ na bande igĩrĩ, amwe mendaga ũũ na arĩa angĩ mendaga ũũ, no kwenderia twendeithĩrĩria candidate witũ na koguo kuonania atĩ andũ a Kĩamba nĩ mararũgamire wega, no ndĩmacokerie ngatho. Wa kerĩ, njuge congratulations tondũ gĩthurano gĩtiarĩ kĩmwe gacũri ya kũrĩa Mũgũga, tondũ nao andũ a Mũgũga nao nĩ maraingĩria candidate wa Jubilee na ndĩmacokerie ngatho mũno mũno. Atumia twarĩ nao twathiĩte gũcemania, arimũ twacemanĩtie nao tũkĩaria mũno, ndĩmere Ngai witũ aromũrathima. Ona arĩa mathurire candidate ũcio ũngĩ, ndĩmere nĩ wega, nĩ kũronanirie atĩ andũ aitũ nĩ ma ona gwakinya hĩndĩ ya by election, tondũ rĩngĩ matikoragwo na interest, this time nĩ kũrarĩ na a lot of interest. Wa kerĩ, njuge nĩ twekire gĩthurano na niĩ nĩ ndarĩ kũu mwena wa Kĩamba na tũkĩrĩkĩrĩria wega na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ na kũrĩa ikĩambia gũtarwo na ngwĩre gacũri kũrĩa igĩtarwo, tondũ candidate witũ nĩ etĩkĩrio andũ anini mũno maingĩre kũrĩa thĩinĩ. Ithuĩ nĩ twahingĩrĩirio na gũtirĩ handũ tũngĩaingĩrire na ona tũtiĩtĩkĩrie gũkuhĩrĩria, tweragwo tũikare mita 400 away from the tallying center. Ndaraire hau nja nginya gũgĩkia kĩroko na maumĩrĩra magĩcoka magĩtangathwo. No ngwĩre atĩ thutha wa kwĩyũria kaĩ gwathiĩ atĩa, tondũ mũthenya ũngĩaroria nginya andũ arĩa maumĩrĩte marĩ andũ aniaru hanini na nĩ andũ arĩa metĩkĩtie mũno na candidate witũ, nĩ twaranirie gwathiĩ atĩa na ngwĩre nĩ gwĩkĩtwo scrutiny nene mũno ĩrĩa ĩrarorwo maratathi ũrĩa mathire, na gwĩ kũndũ kũmwe kwĩna evidence atĩ kura iria candidate witũ arĩ nacio ticio cianĩrĩirwo kũrĩa tallying center, na kũmwe maratathi nĩ macenjetio, kũmwe kwĩ maratathi mamwe maikĩtio thĩinĩ wa ithandũkũ gwatuĩka matingĩrutwo. No ũririkane he handũ kwarĩ na ngucanio tondũ nĩ kwĩ handũ gwakinyĩte gwatuĩka he mathandũkũ mamwe mendagwo kũ recountwo. Koguo kahinda-inĩ gaka ngwĩciria candidate witũ na kĩama nĩ mereharĩria wega nĩguo mone ũrĩa mangĩhota gũkorwo makĩũria ma ya kura iria ciaikirio, tumenye nĩ irĩkũ, tondũ kahinda gaka ũrĩa gũikarĩte na ũngĩrora maratathi mau ũrĩa marahanaga, gũtirĩ na ũma biũ ũrĩa gwathire. Mheshimiwa Rigathi, wonire maumĩrĩra mau atĩa na hihi nĩ kĩrĩa watanyaga mwĩna atongoria arĩa angĩ mũgĩkĩra campaign Kawanjikũ? Thengiũ mũno Gacũri nĩ kũnjĩta. Wa mbere nyuma Banana, nyuma kũrĩa Karũri, tuma na mũbira mũnene mũno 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 wa final. Nĩ twabangĩte mũbira mũnene wa final last Sunday. Jubilee magĩthiĩ magĩthũkia mũndũ wĩtagwo Nyoro na mũhiki wĩtagwo Ndama, magĩtũma borithi, ĩgĩthiĩ ĩkĩamba hema, mũbira ũcio ũgĩtĩra. No tũkĩaria na athaki na eroreri na tũkĩmoria metĩkĩre, tũtigane naguo tondũ tũtikwenda mbara. Gĩthurano gĩtigairie thikũ nini. Wona twarĩkia gĩthurano tũcoke tũhũre mũbira, tũmahe iheo cia makĩria ya ciringi mirioni 1. Na athaki acio marĩ arakaru mũno na eroreri makĩtwĩra nĩ ũguo, thiĩi, twetĩkĩra mũgoka na Kawanjikũ arĩ MP na nĩ agoka arĩ MP na nĩ ithuĩ twamwĩra ũguo. Rĩu mũinũke. Twoka ũmũthĩ na mũjumbe wa Kĩamba wĩtagwo Kawanjikũ, nĩ magegania ma Ngai atĩ ũrĩa andũ maugire tũgacoka kĩharo kĩu na Njũgũna Wanjikũ arĩ mũmbunge, tuoka ũmũthĩ arĩ mũmbunge. Twĩ kũu harĩ athuri mandũmanĩra na rũkũ rwao matũma Kĩmani wa Ichung'wa, tondũ magũcaria Kĩmani wa Ichung'wa magĩciria nĩ aroka kĩrĩrĩmbĩ, akĩmera nĩ ndĩroka. Mũthuri ũgwĩtwo SPK retired elder wa kũrĩa PC ya township ya Gĩkũyũ auma ũmũthĩ na 50th anniversary na mwendwa wake, tũkwenda kũmwĩra congratulations, nĩ akũgeithia mũno. Ah, ndagĩgĩka. Na mũthuri ũgwĩtwo Kĩbee wa Kahero wa kũrĩa PC ya Mayaihĩ o kũrĩa Gĩkũyũ. Athuri acio nĩ meroragĩra kĩrĩrĩmbĩ na nĩ makũgeithia na matwĩra nĩ tũrekire wega mũno na Kĩmani wa Ichung'wa na timu itũ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Kĩamba, na maugo nĩ makenete. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa ũici rĩ, andũ arĩa maugaga nĩ makũiya nĩ andũ a Jubilee, na nĩ ũiguĩte makiuga ũhoro wa system na deep state, makiuga ũrĩa makaiya Ruto gĩthurano. Korwo no kũiywo gĩthurano, acio nĩ mangĩiya tondũ nĩo mena macinarĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ anini mũno gacũrĩ na tũrĩ ahũthũ, tũtirĩ thirikari, tũtirĩ borithi, tũtirĩ machibu, tũkoragwo na Ngai. Rĩu rĩ, andũ aya kuma rĩrĩa mathire ODM makĩnyitana na Raila rĩ, mũciara na mũkũndũ akũndũkaga take. Ndeto ici cia kuga no iyo gĩthurano itũraga na Raila, na rĩrĩa Sabina marathire kwa Raila maratuĩka andũ a Raila rĩ, nĩ ũkuona nĩ magwatĩtio kamũchanganga kau. Gacũri, ndikwenda. Kenya mbendĩtie, Kenya mbendĩkie, Kenya mbendĩkie, Kenya mbendĩkie, Kenya mbendĩkie. Ndeto icio cia ũici wa gĩthurano, ndeto Ikara raini-inĩ ĩrĩa ĩyo. Na by the way, by the way, by the way rĩ, nĩ wekaga nĩ kũndehe na maitũ. Rĩu maitũ wa kaunti rĩ, nĩ ngatha ya mũtumia ya kũrĩa Mũrang'a, mũtumia tũhete gĩtĩo na tũtingĩrũganĩrĩra, no nĩ tũkwanja ndeto cia ma na ndĩ ndũrũ, no nĩ njũĩ tondũ nĩ ndũrũ rĩ, maitũ nĩ agũkirĩrĩria na ningĩrĩrĩrie tũhote kwaria. Kuma rĩrĩa Jubilee yanyite kũnyitana na Raila rĩ, nĩ atũgwatĩtie kamwe ũhere ũcio wa kwanjia kuga ithurano nĩ iraiywo. Koguo makiuga nĩ iraiywo rĩ, nĩ ũndũ tu wa tũreciria no makuga ũguo. Nĩo marĩ na thirikari, county commissioner arĩ kũu, regional commissioner arĩ kũu, Kĩbicho nĩ okĩte ũtukũ thaa 8 cia ũtukũ, mũndũ machibu marĩ kũu, CID ciarĩ kũu, flying squad ciarĩ kũu. Mangĩiywo gĩthurano no maiywo nũ? Nĩo mabangaga kũiya, Ngai akĩrega. Kengwĩre gacũrĩ, ithuĩ tũtikwenda kwĩraha nĩ tũhotanĩte. UDA ndĩnahotana, Ruto ndanahotana, Kawanjikũ ndanahotana, nĩ Ngai ũratũhotanĩire. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũrarũgamĩtie rĩ, tũkĩanjĩrĩria arĩ 10%, ũrĩa wa Jubilee tondũ arĩ witũ makĩmũiya rĩ, njama arĩ witũ makĩmũiya na tũgĩtĩkĩra, magĩciria atĩ mamũiya rĩ, tondũ nĩ warĩ strong nĩ akũhotana. Ithuĩ tũrahotanĩirwo nĩ Ngai. Na ngugia atĩrĩ, na ndoka na kĩrĩkanĩro gacũrĩ ũnjĩtĩkĩrie thome, tondũ rĩu ũmũthĩ rĩ, ũrĩa maũndũ mahiana rĩ, nĩ wega tũkaria ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ngwenda ũngĩnjĩtĩkĩria, thome Thaburi 113 kuma kamũhari ga 5 nginya ga 8. Ũcio wĩnyihagia arorereirie maũndũ ma igũrũ ona ma gũkũ thĩ rĩ, gũkirĩrĩria no akiragia mũndũ no, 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 gũkĩria no akĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta thĩna-inĩ ũcio, mwagi rĩ akamuoya akamũruta kĩara-inĩ, agatũma aikarage na anene oro hamwe na anene a kĩrĩndĩ kĩao. Atũmaga mũtumia arĩ thata agĩe na nyũmba, agatuĩka nyina wa ciana, agakenaga. Gocai Jehova. Ithuĩ rĩ, gacũri rĩ, niĩ kĩthurano gĩa Kĩambaa nĩ hau ndathoma, mwanake wa single mother, mwana wa ngoriai, mũndũ toĩkaine, mwanake wendagia mara, mũndũ ũraumire from nowhere, aroka anyitĩtwo nĩ Ngai, nĩ Jehova. Ithuĩ tũnyitĩrĩire tu hanini kũmũteithĩrĩria. Ngai aramwambararia onanie riri wake na onanie hinya wake. Takinyĩra hau. Aramũtua mũthamaki. Atirĩrĩ Sabina, Rigathĩ, ũmũthĩ ndona tũthomera nginya kĩrĩkanĩro na ũraiga nĩ kĩrairwo. Rigathĩ akaiga ko nĩ kĩraiyagwo nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ andũ a Jubilee mũngĩraiyaga. Kamũgũkĩrio kamũrakĩririo maiyo, njũrie kĩũria kĩu Nĩ direct. Wega gwĩtĩkĩra atĩ nĩ tũrakĩrĩrio maiyo, tondũ ũguo Rigathĩ aroiga atĩ borithi marĩ na ithuĩ, anga nginya no ngwĩre nginya ABC matiarĩ na ithuĩ. Na hihi no ũkorwo hena kaũndũ karathiĩ ka kũ revolt against the government, no akorwo nĩ kaũndũ karakorire candidate ũrarĩ mwega mũno. Na nĩ ndakena mũno mũthuri witũ Rigathĩ, tondũ nĩauga nĩ makarĩri njama, nĩwe mũndũ ũrĩa ũkoretwo na andũ A Kĩamba na agakorwo na amarutĩire wĩra mũnene mũno mũno mũno. Ona ngwĩciria ndarĩ handa ndakũririkanirie atĩ mwanake ũrĩa watongoririe Kenya KCPE ũgwĩtwo Simiyu, ũrathomagĩra kũrĩa gwitũ Murang'a High, arĩhirwo thukuru kuma form 1 nginya form 4 nĩ Karĩri Njama, na nĩ mũthuri ũrarutĩire andũ wĩra na nĩ ararĩ mwende. Na niĩ ona Kĩamba ndiratongoretie campaign, na niĩ ona ndĩrathire wiki ya mũico tondũ ndendire kũrũgama na kĩama na ngĩthikĩrĩria candidate ũrĩa ahana na ngĩigua nĩ mwega na ngĩigua nĩ arahana ta egũte kana ekũhinyĩrio nĩ tondũ wa kĩama, na ndendire gũthiĩ kwĩra andũ a kũrĩa Kĩamba ndĩmere mũririkane ciĩko cia mũndũ ũrĩa namwĩkĩra, mũtikamũhũre hihi tondũ nĩ akĩoirwo nĩ kĩama na nĩ mũtirenda kĩama. Na niĩ tondũ ũraigua Rigathĩ kwĩra ona polling station ĩrĩa ndarĩ na ndarĩ na marũa ma gwĩtĩkĩrio ngorwo ndĩ agent, mũndũ ũrĩa wanjingataga nĩ mũnene wa thigari. Ona hĩndĩ ĩrĩa twathire gũkinya tallying center, nĩ ũĩ na Rigathĩ nĩ wakwĩra nĩ twanathiĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tuona atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũingĩra na ti mbara yagĩtwaragwo ona gũthiĩ kũrora ũrĩa kũragĩkwo, no tondũ kwarĩ ũndũ warĩ mũbange na njĩra ya igũrũ mũno, ithuĩ nĩ twehokeire hihi twaruta wĩra witũ wa kwarĩria andũ na twatigĩrĩra andũ nĩ maumĩra, tũkĩhoka maũndũ no megũthiĩ wega. Na he handũ twairire kwĩragwo kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo, noguo nĩguo gwathĩ. Nĩkĩo ndauga tondũ process ĩyo nĩ gũ take it course, nĩ tũkamenya uma, tondũ ndingĩenda kũhana ta tũgũkĩmbicana. No njuge ũndũ ũrĩa wa goro na wa bata nĩ atĩ gĩthurano nĩ gĩkĩrwo thĩinĩ wa banana na thĩinĩ wa Kĩamba, na ngwĩciria mũthuri ti Rigathĩ nĩ wakwĩre Kĩamba niĩ ndathiĩ tondũ nĩ magwitũ na andũ aitũ nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno. Thĩna ũrĩa ndĩronire mũno Kĩamba na mũno na njamba njĩthĩ, o ũrĩa ũkorwo arĩ mũjumbe wao, no ndĩhoke atĩ nĩ gũkorwo na program ya naihenya ya gũteithia ciana citũ banana na kũrĩa kũngĩ, tondũ banana ĩtakuo center no Kĩamba ĩ yothe in general. Ona wathiĩ gaciĩ, ona wathiĩ cianda, ũgakora anake aitũ nĩ mahinyĩrĩkĩire mũno. Na ngwĩciria ona andũ aingĩ arĩa matarendaga mũno gũthura candidate tondũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ wega tũũrie atĩrĩ, tũrathomire maũndũ marĩkũ? Nĩ atĩ andũ aitũ marĩ na thĩna, andũ aitũ nĩ mekwenda manyitĩrĩrwo ona tweka maũndũ marĩa mangĩ mothe mũno. Njamba njĩthĩ ĩna mũgambo na ĩna mũgambo mũnene na nĩ kwenda nyitĩrwo. Nĩ hakĩrĩ na mistake cionekire tondũ nĩ gũkĩrĩ ũmũndũ okorwo nĩ ta mũbira ta ũcio watĩririo, no korwo nĩ ũrakostirwo na candidate witũ kĩndũ, na ona gũtuĩka onake candidate no mabangĩte kwarĩ mahoya mabangĩtwo, gũkĩgĩa na ũhoro wa marũa nĩ maheanirwo makĩharo ma nĩ maheanirwo andũ erĩ na gũkĩgĩa na ngucanio yarĩ hau, na ona ithuĩ ndiatũkenirie tondũ hatirĩ bata. No kĩrĩa kĩa ndũrire mũno nĩ atĩ o Rigathĩ aya ũrona haha nĩ mandĩkĩte message ũtukũ kuga candidate wa Jubilee nĩ withdraw, na makahana ta mahenia andũ atĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee, na tũkĩruta wĩra mũnene mũno rĩu wa kũhera andũ kũhũra thimũ ĩhĩ, tondũ nginya rĩu ona andũ othe nĩ mamakire Jubilee atĩ nĩ ya withdraw candidate wake wake, na mandĩkire propaganda ũtukũ ũcio message ĩgĩtũmwo. Na tondũ nĩ ũkĩũĩ nyamũ ici ikoragwo ciheanĩtwo license nĩ Communication Authority, nĩ tũĩ nginya kambuni ĩyo nĩ yao ĩrĩa yandĩkire ka message kau, na mage kũiganĩra nginya mũthenya ũyũ ũngĩ makirokaga ũtukũ kandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, mũthenya ũngĩ makĩandĩka na Gĩthweri kwĩra andũ ihi Jubilee nĩ reheria candidate na candidate ndarĩ ho. Rĩu nĩ wega kũheana fairness, na no toguo moiga angĩkorwo andũ nĩ macindana, no hathi wahoya kura, ĩtĩkĩria rĩu nao andũ marute ĩ wĩra wao wa gũthiĩ gũikia kura. Koguo gĩthurano kĩu nĩ kĩanete maũndũ tũingĩ, na no uga tuga nĩ wara wa siasa, tondũ siasa nĩ kĩrutagwo na propaganda na maũndũ marĩa mangĩ. No bata mũnene nĩ ũrĩa ingiuga, tondũ niĩ ona rĩrĩa ndathiĩ Kĩamba ndameraga niĩ ndoka o kũmwĩra wega wa mũndũ mũĩ, no ndarĩkia ngacoka gwitũ Mũrang'a, tondũ andũ gwitũ Mũrang'a. No bata mũnene atĩrĩ, twatiga Kĩamba ĩhana atĩa? Na mũno mũno makĩria twatiga atĩa ithuĩ, tondũ nĩ twahana ta tũrokanĩra mũno rĩ, tũngĩhota atĩa gũikara na mũthuri ũyũ ũhete gĩtĩo mũno? Twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ makĩamba nĩ rarĩkire, no tũrorete nako tũcire oro kahora na tũtekũ involve andũ angĩ a na nja. Tũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha tũrorete? Na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ kwĩragwo ũngĩona ndegwa igĩrĩ ciarũa nyeki nĩyo ĩrĩa yaumia. Ĩĩ, na twagĩa na ngucanio thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra gitũ gĩa gatagatĩ, nyeki nĩ andũ aitũ nĩo megũkorwo marĩ na thĩna. Njũrie mũthuri gwĩtwo Rigathĩ, tondũ twarĩ na gĩthurano kũrĩa Eldoret, Uasin Gishu, candidate ũrĩa warũgamirwo nake arĩ wa Jubilee, kwagire gũkorwo kũrĩ na ngucanio ũrĩa tũronire thĩinĩ wa Kĩambaa nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma atĩ ithuĩ no ithuĩ twĩna ngucanio nene na andũ a Kĩambaa nĩ maronire? Ona ngwĩciria ũrĩa ũkarũgama gĩtĩ next, kĩrarĩ gĩthurano kĩrahũthĩrirwo mbeca nyingĩ mũno, gĩthurano kĩrarĩ na kũng'ang'ana na ũritũ mũnene mũno mũno ũronekire. No ngwĩũria atĩrĩ, twatiga rũrĩrĩ rwitũ ha? Twatiga andũ aitũ ha? Ĩĩ. Atirĩrĩ, mheshimiwa Rigathi, ndĩrenda tũthiĩ break, no tũgĩthiaga rĩ, UDA nĩyo ĩrakĩririe Jubilee wara na ĩramaiya maiyo gĩthurano-inĩ gĩa Kĩamba. Gũtirĩ wara tũramakĩrĩria kana maiyũ, tũracaria kura na kahora. Atĩrĩrĩ Gacũrĩ, nyambe ngwĩre niĩ rĩ, aheshimu aya marokire kũu marangorire kũu, niĩ ndĩ wa kũu na nĩ ũĩ ndatũraga kũu mĩaka mĩingĩ, mĩaka kuma 1993 nginya 1990, ndaikarire kũu mĩaka 5. Ikanĩirie Kĩamba, ciana ciakwa ciarirwo Kĩamba, nĩ ndĩ buroti Rwaka, nĩ ndĩ buroti Kĩhutu, nĩ ndĩ aruti a wĩra, niĩ ndĩ wa kũu, gũtirĩ andũ itoĩ. Aya magĩũka kuonio mĩhaka rĩ, Ndatũraga kũu. Andũ a Kĩambaa 1 ndĩmacokeria ngatho, nĩ andũ a thayũ. Ma tũracemanagia mũgithi wa Jubilee na wa UDA na matingĩrũa. Nĩ andũ a bata na nĩ agoro, na ndĩmacokeria ngatho. Andũ a Kĩambaa matirarumanaga, arĩa me kũu mareka campaign. Karĩri ndararumanaga, Wanjikũ ndararumanaga, campaigners ao matirarumanaga. Andũ arĩa mararumanaga nĩ oki, nĩo mararitũhithia gĩthurano na gwĩkĩra ngui. Kwarĩ mũcemanio wa atimia, warĩ mwega mũno, mehumbĩte nguo ndune ũguo. Mũtumia wakwa Mũrang'aga ũyũ rĩ, na nĩ amũĩ rĩ, na twamũrora mĩaka yake nĩ wa rika rĩa nyina wa Wanjikũ rĩ, akĩmũruma akĩmwĩta kĩĩ. Andũ makĩrakara mũno, na ti wa kũu, no kwaria araria mĩeri ĩtarĩ na kũrĩa rĩ, gũgĩũka bishop wĩtagwo Gakuyo, agĩũka akĩruma single mothers, akĩenda kũhũra ka Wanjikũ tondũ nĩ mwana wa single mother rĩ, akĩruma atimia single mothers. Andũ a Kĩambaa matirarumanaga, marahoyaga kura na thayũ, makĩmenyaga atĩrĩrĩ, kana nĩ Karĩri Jama gũthurwo, kana nĩ ka Wanjikũ gũthurwo, nĩwe mũjumbe wao. Na nĩ ũgaconoka mũno waruma mũndũ, ũcoke mũkorane ũgĩthiĩ kũhoya basarĩ. Andũ a Kĩambaa nĩ a bata. Nderire mũtumia ũcio wakwa ũyũ atĩrĩrĩ, na nĩ mũrata wakwa, waruma ka Wanjikũ wamwĩta kĩhĩrĩ, mwacemania bunge tondũ ahota gũthurwo rĩ, Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Kana gaka ũraruma gaka ka single mother ũrona ta atarĩ mũndũ rĩ, Ngai ahota gũkambararia gathurwo gathiĩ bunge, mũcemanie, ũgakera atĩa? Mũcemanie harĩa tũnyuaga cai, kana mũcemanie thĩinĩ wa chamber. Ngũĩ ĩrarehetwo nĩ andũ maroka matoĩ ũhoro wa Kĩambaa, na ndakwĩra andũ aya gũtirĩ mũndũ ũĩ Kĩambaa. Ta rĩu ajumbe a gwitũ, mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Kanini Kega na Ngũnjiri na mũtumia ũgwĩtwo Nyokabi, maigua nĩ niĩ ndĩkuo tondũ nĩ tũkĩrĩ maũndũ maitũ kũrĩa Nyĩrĩ, magĩũka atĩ nĩgetha atĩ mahũrane nani, gũtirĩ handũ moĩ. Rĩu niĩ ũngĩnjũria rĩ, niĩ Kĩambaa ĩyo ndĩracemania na andũ 3,000, andũ njũĩ na rĩtwa, mũndũ ndekire wega, na njĩre andũ a Kĩambaa nĩ ndĩrakenire. Niĩ ndiroĩ andũ me ngatho ũguo. Ndĩrathiaga ngakora mũndũ ndateithirie land board, ndeithirie nĩ ngũkũhe kura. Ngathiĩ ngakora mũtumia ndathikĩrĩria cira wake, akanjĩra wathikĩrĩria cira wakwa na kĩhoto nĩ ngũkũhe kura. Niĩ gacũrĩ ndĩratũraga kũu ndaikarire mĩeri 2, ndĩraumire kuo na kiro 5 nyongereire. Nĩ gũthĩnjĩrwo ngũkũ nĩ andũ a Kĩambaa arĩa ndarutĩire wĩra ndĩ mwanake mũnini. No nginya ũgĩcokerie andũ aitũ kĩndũ. Ĩĩ, no, nĩ, tondũ nani ndamarutĩire wĩra gacũrĩ. Ũrarĩire indo cia andũ aitũ oro ũguo na ndũnacokia kĩndũ. Ndĩratũraga kũu ndĩaga matumbĩ, Haya. tondũ andũ acio ndamarutĩire wĩra maranjiũkia na njĩra ya bata mũno. Hau hawa maua rĩ, na ti kũmwarĩria ona ndiakĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio rĩ, ndigwĩciria nĩ etanire kĩhĩ direct, no nĩ kuga augire mũthuri aikaire thĩ onaga haraya gũkĩra kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Na ĩyo nĩ thimo ya Ũgĩkũyũ. Na ngwĩciria tondũ wa siasa no agĩtwistirwo, kwĩragwo nĩ gũcukagwo ũtegũteo, no wa maua tondũ nĩ mũtumia ahetĩkĩtio na nĩ ma nĩ wa gwitũ kũrĩa Mũrang'a, tiguo etetire mũthuri ũcio rĩtwa rĩu, na nĩ kũhũthĩra ahũthĩrire thimo. No thimo ĩno nayo rĩ, ĩgĩkuo rĩtera rĩ, Na mwanake na ũcio nĩ ũĩkaine. rĩ, na mwanake ũcio rĩ, ena mũtumia na ciana icio. Onokorwo no mwanake mũnini rĩ, nĩ mũndũ wĩna mũciĩ gwake. Okay. Tamba ũkinyĩre oro hau twambe ũmũthĩ twĩna Winnie. Winnie akoragwo e wa mũtaratara ũguo. Koguo iga tũthiĩ mburĩki, tũthiaga mburĩki, toguo twathiĩ rĩu. Ũronekana wĩna ihoru mũno. I love you so much. Gũtirĩ thiri ĩtaumbũkaga. We kĩũria we no ũrere mwana ũtarĩ waku. Kuma rĩ atĩa ũkĩigua kũ? Ingĩkwĩra ũndũ no wĩige thiri. Trust me. Maro maugaga atĩa? Nacio thikũ cia mũici. Hold on. Ndaikia thiri. Nĩ mũtũrĩre witũ na Sandra Ndagũrũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wonete ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ 40. Gũtirĩ DNA ĩrekwo. Period. Wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Ithaga Rĩene ũmũthĩ thĩinĩ wa Viusasa, ũmenye rũgano mbere ya andũ othe. Comfort Ridge Real Estate Limited rĩu nĩ makũreheire Juja Farm Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ ritho-inĩ ũrũ kuma Juja Farm o haha Juja House. Nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, nĩ kũirige, kwĩna maĩ, thitima na neighbors, na thogora nĩ 750,000 peke yake, na no ũrĩhe kahora kahora na title ciĩ metha-inĩ. Kwĩna mathukuru, makanitha na kuona mũgũnda nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi. Ahoro makĩria, cerera Comfort Ridge Real Estate, Kahawa West Roundabout, hau Liles Supermarket kana Murang'a Town kũng'ethera Equity Bank. Thimũ nĩ 0729 40 20 30. Comfort Ridge Real Estate Limited, where life meets comfort. Sasa auntie, surely ni nini mbaya na wewe? Ai Auntie. Turudisheni. Sasa nini bae na hawa watoto? Thina nĩ we ndwĩci ngũrania ngima wa mũtu na mũtu wa ngima. Anko pole. Ila kuta kukasirika. Smile, kwani hujui unga ya ugali ni ya Raha Premium? Eh, hapa. Kweli tunasoma kila siku. Kuna unga ya ugali na ya Raha Premium. Okay. Ũma nĩ atĩ ngima to ngima tu, ngima nĩ ya mũtu wa Raha Premium, mũrĩo gũthakara, arĩa moĩ nĩ moĩ, ndũgatigwo thutha. Raha Premium Maize Meal kwa raha ya familia. Get fresh, gotta get fresh. Down is the